ati gutua riu ati riu askofu aume all the way kuma Nairobi oke Rumuruti kuria turutaga nyama waja mwena munyaka muno muthe die hingite no muthe ndiade nandirie nyama na nyama garuma chemsha garuma fry ngehura na mbaru umuthe mugerie muhetukie githeri mbere yakwa no nguringika tera mundu ucio ngiatiriri ici nĩ ngatho ngũgũcokeria maĩndĩ anjĩtire woigire ndũkandiga thĩna-inĩ na nginya ũmũthĩ ũyũ no ũndũire ici nĩ ngatho ngũgũcokeria maĩndĩ anjĩtire woigire ndũkandiga thĩna-inĩ na nginya ũmũthĩ ũyũ no ũndũire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩakwa wewe umerai moti umere wanjoe kuma ndĩondara magai makwo kĩgaĩra ndũyũaga na ndũceragĩrwo ũkago hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩakwa ici nĩ ngatho ngũgũcokeria maĩndĩ wanjĩtire woigire ndũkandiga thĩna-inĩ na nginya ũmũthĩ ũyũ no ũndũire wĩhokeku waku no nyonaga ũgĩceracera igũrũ rĩakwa na mathĩna moka rũgendo-inĩ ũtũmaga ngere igũrũ rĩakwa Rumuruti nĩ mũkũina gũkũ thĩ no hana ta mũgeni o mũthenya mũheno nĩkĩo ndĩrahoya ũmĩrĩta Jesũ gĩndorie mothe mathĩ ũka Jesũ ũka nĩngwetereire ũka Jesũ ũrĩa ũkirĩrĩria ngoro yakwa mĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ ruka tũinĩre Ngai witũ we arutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mauti ũkamwambararia yanĩre na nene we Ngai na ndũona mũndũ we arutaga mũthĩni kĩara-inĩ kĩa mauti ũkamwambararia nĩguo marĩ yanĩre na nene we Ngai na ndũona mũndũ ũka Jesũ ũkanĩgwetereire ũka Jesũ ũrĩa ũkirĩrĩria ngoro yakwa ũmĩiyũrie na thayũ nĩguo Baba ndorie mothe mathĩ tũinĩre nĩtũrekwo tũinĩre Ngai witũ thĩna woka ndĩtaga Mwathani rĩĩtwa rĩake rĩkĩrĩte mothe rĩrĩa nderigĩtwo agĩtũiga mũbango-inĩ wake thĩna woka ndĩtaga Mwathani rĩĩtwa rĩake rĩkĩrĩte
iguru yagoro yakwa ayo niguo mama abani ukenaga endere kugoco ni aria wihumbiire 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 kwanirira tuge na mugambo atindire Ngai kwanirira tuge na mugambo atindire Ngai rugira Jesu we Maritwa maige mũhuro wario anore akune inene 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 kwanirira tuge na mugambo atindire Ngai kwanirira tuge na mugambo atindire Ngai uturo wa thino ni mwega kuri amwe na riake monaga we moru na riake moragia thino tu koimari koinoke matuine kwa barowe Yogo wakinya kurwake gutire mabena onage kurwake gutire yotoro wadaya yotoro no Dios me no era llama chodi no idioma emo ahí Davidito o mere Dios toye Dios cae a puedo watoria na kendo ateire yodoa wonofio okendo karewo na keke mwani wa Davidito omere yotoye yokae amoyo watoria na kendo ateire yodoa okedo karewo na keke aya eko twekyogo no dieroke odie eko osoka ugatere Jehova nerio rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka Jehova nerio rĩtwa rĩaku wewe mũnene wa ita njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ we ndũngĩgĩtarĩrĩka ũcoke wĩke ũguo tũthiĩ thima-inĩ ndĩ mwonju mũgaika ũkenyuie maĩ aujuga maĩkaga mũndũ ũkĩnyikia mũraika gũkano njĩra ĩmwe ona
rĩtwa rĩaku. Wewe mũnene wa ita, njĩra iria ũgeraga nĩ nyingĩ, we ndũngĩgĩtarĩrĩka. Musa akĩũrĩra kwa Jethero, gĩtuĩka mũrĩithia wa ng'ondu, wamwarĩirie wĩkĩrĩgai-inĩ, oneho agĩtĩĩa yaku. Firaũni rĩrĩa anegire, ũrekererie Isiraeli, woragire marigithathi, oneho agĩtĩĩa. Jehova nĩrĩo rĩtwa rĩaku. Iria Jesu agacoka agĩre Managi, na Managi nĩmo andũ arĩa anakũra, magatega na njata o ta ya kĩwari, noguo maganakara Managi rogo Bwana toto twendete Mũkũri, nĩinyuĩ mwĩ Managi, Managi make, magatera na njata o ta ya kĩwari, noguo maganakara Managi make. Koinĩra Ngai nĩ kwega inoguo. Akongania amatware gwake, arega na atheru arĩa anakũra, magatera na njata o ta ya kĩwari, noguo maganakara Managi make, magatera na njata o ta ya kĩwari, noguo maganakara Managi make, magatera na njata o ta ya kĩwari, noguo maganakara Managi make. Wapindururu muruti. Hallelujah. Agile mũteigua Ngai nĩ oka. Pigia Yesu makofi mengine unapoenda kuketi. Nĩrocio ngenie nĩ kũhũra Jesu ruhi. Wakiona roho ni asera, watu wamedunda chini, lazima tukubalishe roho atembee. Si ni ukweli? Amen. Roho Murigaini etagwo askofu wetu. Tunaweza keti katika uwepo wa Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo.